I'm not ashamed of the gospel of Jah. I'm gonna preach the gospel of Jah. Eni mruami ai drakwire guku ndirauma na ihenya na haha guo twina Bazenga turi guku guo thiini wa GLC nima Bazenga abohutia kurathi atia atire na uruma we mwega fiu fiu ele mwega fiu yes njira we niwe mwene guku turi ingi yes no ne nie ngiranagia maundu ma guku ona wengi gua no kinjira wari mundu street waumite street ini no twerethere hanini niki giatumire wicirie kuma street ini na uke kwambiriria kaundu ta gaka kego okay yes ni na ni dari street ini yes ome street ini go category ithatu cia andu we atumia emena ciana we ciana na kuri arume mundurume street ini akoragwo atharaũrĩtwo gutiri mundu wenda gondu wa gwika nake andu ni mateithagia ciana andu ni mateithagia atumia lakini mundurume we street ini kiu ni kindu kimenetwo na ndari umwe wao yes na ndatwaritwo kuu ni njohi nie ndathomete na ndariona maisha ma kaida no ni ndu akwanjiriria kunyua na kuhotwo ni njohi ri ndagika ya mwisho ndekorire ndi barabara-ini yatekire ihinda rigana we no by the way ona nie ri nituge atiriri first of all ke nguhe ka history hanini yes nie ona ndiari mundu werekeire kuhuana ta ingigatuikire wa street my parents were well off okay nie thiete cukuru cia goro ni thomete yes my father was a pilot yeah. My mother was a businesswoman. I went to some of the best schools in this country. I was in Consolata in the 70s when it was mostly a white school. No ni ndajiririe kunyua njohi ndina miaka 13. By the age of 18, ndari addicted. By the age of 13, I was a privileged kid. By the age of 13, I owned a motorcycle. That to boda, a sports bike. Yeah. By the age of 15, I drove my father's cars. Yeah. So I was a privileged child. But by the age of 31, they were taken ini. In fact, niye ginyani nyandikite ivuku kuhusu masaibu maria mothe masaibu mau mothe todo story on ndaihu. But the thing is, niye ndaigirie also kuraindi ndathire street ni nderemirwo ndina miaka 31 na kwa miaka 3 between the age of 31 na miaka 34 ndaikarire ndicukura ngirogotaga iciri na nindahotire guikara maisha so degrading, so dehumanizing that no person alive should live that kind of life. Na niho ndahotire kwiyonera masaibu maria mundurume cukura eyonagira ukoragwo ya abandon ni thirikari yaku tona thirikari ndingigucugurikira wicukura utangikiona kibandi urarutirwo ku kibandi no onekane handi uyu mutarukira kana wina document cia nyukwa aca koguo kibandi nduri you are stateless ndithuie kanitha cukura uri wona itikiritio murango-ini wa kanitha o akristiano aria tubaite gukorwo ni ithuĩ utheri wa thi ringi ni tutuikaga ni ithuĩ nduma iria zuiyaga andu fulani ona matikanone mwathani kanitha ni yateanire nawe the society loathes you gutire mundu society ni urenda uhoro waku ni ndaikarite maisha mau na organization ino itagwo GLC tini ndamianjiriria organization ino yanjiriirio 1996 ni muthuri wetagwo Bishop Absalom Dungu. Bishop Absalom Dungu aikaraga ECD ari muhunjia na ni ahotete kwirorangira kuu ECD akona atiriri despite we mwenye gukona makanitha ta mugwanja ari
we nĩeroragĩra kuona kanitha citishugulikaga ũhoro wa cũkũra na nĩonaga arume aingĩ mũno magĩtangĩka kũu Isiri magĩkoma igũrũ wa mborera makĩhoya gĩa kũrĩa na gũtirĩ mũndũ aramateithia na thikũ ĩmwe akĩũria cũkũra ũmwe mũndũrũme we no wende Ngai akũgarũrĩre maica. That was in 1996 cũkũra we agĩtĩkĩra Bishop akĩmũtwara mũciĩ wake akĩmũhe maĩ ma gwĩthamba akĩmũhe nguo cia kwĩhumba akĩmũhe irio cia kũrĩa no mũno mũno akĩmũhe kiugo kĩa Mwathani na kiugo kĩu kĩa Mwathani gĩkĩgarũra mũndũ ũcio within 3 months ndũngĩamenyire mũndũ ũcio arĩ cũkũra na hau nĩho GLC yanjĩrĩirie. Over the years akĩanjia kuoya angĩ so first one mwaka wa 2000 ndarĩ cũkũra ndĩ Isiri. By then nĩndageretie nginya kwĩyũraga ngaremwo. I was 34 years old rĩrĩa twacemanirie na Bishop Ndungu. I was dejected, I was helpless. Nĩndageretie gũcoka na mũciĩ ngakora maica nĩmathire na mbere. And at that point in time nĩndakinyĩtie realization ya gũkorwo ngĩmenya that I was the primary victim of my bad choices. Arevi nĩtũkoragwo na kaũndũ kamwe ga gũtinda tũkĩraumagia angĩ ga gũtinda tũkiuga ndĩranyua nĩ ũndũ wa ng'ania kwĩhe majisababu maingĩ. But at the end of time njũgũka kũrealize andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũraumiza we nĩwe ũrauma. Just to give you a short sample, mũndũ anybody else wanting to read my whole story ndakwĩra nĩ ndĩ ibuku na gũkuo nĩ ibuku na no ngũkĩrĩa ũrĩa ũngĩhota kũgũra ibuku rĩu nĩgetha ũkĩmenye story yothe. But shortly before during that period twareke ngwĩre maica ma o mũthenya ma cũkũra nĩ maica ma ruo. Imagine thaa 11 na nuthu rũcinĩ nĩguo mũkĩragio na ti gũkĩrio mũkomete varanda. Varanda ĩno rĩ Watchmen matinagwĩtĩkĩra ũkome hau tondũ nĩmakwendete. Watchmen magwĩtĩkĩrire hau tondũ we nĩwe alarm. Kũngĩũka kũiywo gĩkanyangwo rĩ we ti ũgũgĩkayũrũka we nĩwe alarm. So at 5:30 mambaga kũingata na ũkĩragio na ngundi na mateke hau. 5:30 ume ikonia rĩaku. One of the first things twĩkaga twĩ cũkũra nĩ ũgũkĩra ũgatingica ikonia rĩrĩ rĩngĩ rĩ hakuhĩ nawe rĩathongathonga kamenya mũndũ e muoyo rĩathongathonga rĩkuire ũtukũ ũmwe akanyita kĩoguo ũmwe akanyita mbagũ mũgathongithia mũgate harĩa kando harĩa kanjũĩ kũrogota tondũ ũguo nĩguo cũkũra cikuaga tangi na gũtirĩ mũndũ wa gũcugurika. Maica ma cũkũra maica ma ngui kawa maica ma ngui. Ngui nĩĩkoragwo na mwene ũmĩrĩagĩra mahĩndĩ. Cũkũra ndarĩ mwene. Nĩmwagiũkĩrio nĩmwakĩingatwo nĩmwagĩcekĩkwo gũkorwo kwamba gũtirĩ arĩa makuĩte na angĩkorwo nĩ harĩa ũrĩkuĩte rĩ nĩmwakĩmũiga harĩa kando. Ndagĩka icio nyinyi mwarĩkia ũguo rĩ nĩyakinya ta 5:45 rĩ thinacara ĩtigĩtie rĩ nĩkũ kũngĩkũhingũre na ũmenye Shaitani nĩoĩ kuoha arĩa morĩte thaa icio gwa Karũgũ nokuo kũhingũrĩtwo. So at 5:45 mũkaingĩra gwa Karũgũ mũkegũtha gwa Karũgũ. Angĩkorwo nĩũragĩtigĩtie kĩndũ ira rĩ gĩtoo kĩanjirie kũnyua by the time kũrakĩa rĩ we wĩkĩria gũgũikara maica mau ũkagĩa gĩko na ndũgethamba nginya rĩrĩa ndaa cigakũrĩa. Rĩrĩa ũrĩtwo nĩ ndaa ta mĩeri 3 nginya rĩu noho ũthiagĩra rũĩ gũthiĩ gũcemũkia ũgathiĩ na kamũkebe gũthiĩ gũcemũkia ndaa ciĩ nguo-inĩ. Mau ti maica ma binadamu na tondũ ndamaikarĩte rĩ na ministry ĩno nĩyo yandeithirie kuma street-inĩ rĩ. Ndauma street-inĩ ngĩnyitana na Bishop. Ngai nĩanjokeirie maũndũ makwa mothe. Nĩndĩke family nĩndĩ ciana nĩ mũtumia ciana indo iria ciothe mũndũ wa kawaida akĩbaite gũkorwo nacio nĩndĩ no ngiuga ona niĩ rĩ nĩngũteithia wĩra-inĩ ũyũ. 2018 rĩrĩa Bishop nĩahĩtũkire na rĩu niĩ Mwathani agĩkĩndeithia
tukirehe wĩra ũyũ gũkũ Ruiru kũrĩ na andũ arĩa matũteithagia. Ũyũ ti wĩra wa thirikari, ũyũ ti wĩra wa ĩno nĩ community gũka hamwe. Na GLC nĩ example ũrĩa community ĩngĩhota kũnyitanĩrĩra gũ-solve mathĩna mayo, tondũ ona gũkũ kwanja area itũ tondũ kuo gwatuĩkire tarĩ kuo kũgeragio njohi ciothe, ũrĩa andũ mangĩnyitana ma address mathĩna marĩa meko. Ĩno ti center atĩ ya kũrĩhio, ĩno nĩ center andũ arĩa aingĩ warĩtie nao haha nĩ arĩa maumĩte street-inĩ, nĩ kũnyitana niĩ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ tũgateithĩrĩria. Ona nĩho ngwendaga gũka hau ũguo harĩri, mũndũ angĩenda kũrehe ũteithio wake na nĩ ta kĩ na kĩ mũnindagia ũteithio-inĩ wake, tondũ haha nĩ njũĩ hena andũ aingĩ mũno mekwenda gũ support wĩra ũyũ. Asante sana. Gũkũ rĩ, of course ũteithio wa irio. Yes, irio nyũmũ. Irio nyũmũ, mboco, mbembe, mũtu, macani, irio na maguta ma kũruga. Na ona nguo rĩ, arũme aya othe rĩ makiuma barabara-inĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgĩũkaga na nguo, oka na ndangari ciaku icio nĩcio cia mbere tũcinaga. And of course arĩa aingĩ nao rĩ nĩ magĩũkaga gũkũ mena mĩrimũ kadhaa. Aya nĩ andũ ũgũkora kũringana na mĩaka ĩrĩa atũrĩte njohi-inĩ kana mĩaka ĩrĩa atũrĩte street-inĩ ena mũrimũ, koguo no mũhaka tũteng'eranie na mĩhang'o ya thibitarĩ na maũndũ ta mau ũguo. Nĩ tũkoragwo na paybill number. Paybill number itũ nĩ 891-300, account nĩ GLC, no tũteithĩrĩrie. Ũngĩkĩenda gũgĩtũhũrĩra thimũ rĩ, no ũhũrĩre na namba 0715-874-094. Na wĩ karibu mũno gũgũcera gũkũ ndagĩka yothe. Na gũka kwĩrorera ũkaĩrore na mabrara maku gũkũ na tũkabonga merĩ matatũ. Exactly. Mũrũrũami hau nĩho ũteithio tũngĩtũma ũteithio witũ gũkũ ũguo, tondũ nĩ ũrona nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno gũteithia ma youths na ĩyo ngũkũ nĩguo na gũteithia ma youths aingĩ haha ũguo. Ona nĩ mwerwo nĩ ngũkũ ĩno to try kusaidia hapa hivyo tore mzai atwĩra. Na rĩu mzai tũkĩrĩkĩrĩria na no nyende uhe mũndũ harĩ ũguo advice ũrĩa ũrenda kwambĩrĩria ũndũ ta ũyũ, ũmwerethere ũrĩa angĩka na masaibu marĩa angĩcemania namo. Niĩ ũrĩa ingĩeretha mũndũ ũrenda kwanjĩrĩria ũndũ ta ũyũ nĩ wanjĩrĩrie, ũkuoya two things into consideration. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithia andũ, nĩ ũraigua nĩ ũndũ Ngai aragũtindĩka wĩke, anjĩrĩria. Tondũ rĩrĩ kĩndũ mũno andũ magĩtiga andũ metigĩre nĩ ũhoro wa ngarama. Kũngarimu atĩa, ngũruta kũ mbeca, ngũruta kũkĩna. No ũngĩanjĩrĩria o ũkĩoyaga makinya, Ngai okaga thutha waku. Niĩ ingĩkwĩra anjĩrĩria, angĩkorwo nĩ gũtigithio levi area yaku rĩ, ndũgatinde wethete mũndũ ũngĩ, we anjĩrĩria na mũlevi ũcio wa mbere hau hanyu. Mũrũrũami reke tũkorwo tũkĩrwo ũrĩa tũngĩrehe indo citũ gũkũ ũguo kwa GLC. Babayo. Asante sana. Mũndũ wothe ũngĩenda gũteithia gũkũ rĩ, twĩna mahitaji maingĩ. Igua ndakũgwetera, kwĩna mahitaji ma irio, kwĩna mahitaji ma nguo, kwĩna mahitaji ona mbeca cia gũtwaraga andũ aya thibitarĩ na ona ngũ. Ta rĩu iria rĩ, nĩwona harĩa ũguo ngũ citũ nĩ ithirĩte mũtongoria. Rĩu rĩ no twende mũtũteithie na maũndũ mau. Na gũtũteithia nĩ tũkoragwo, no wĩrehe gũkũ, twĩ haha bypass, no wĩrehe gũkũ. Ũgĩkĩra mũkwĩrehe gũkũ no gũthiĩ kwĩ paybill number 891-300, account name nĩ GLC. No twethe Facebook-inĩ GLC, no tuone on Instagram GLC campaign 2021, na no gĩtũhũrĩre thimũ na 0715-874-094. Thank you very much. Mũrũrũami wĩ hau ũguo no wende gũkorwo ũgĩteithania kana kũruta yuthi magũri-inĩ ta mzai ũyũ, mani onawe
no wiki oguo ngienda na niguo tukorwo tukicokeria society ngatho na ni undu wa undu ucio tukionane hindi ngidirio guku ni I'm not ashamed of